Wega muno ni ndo guthina mbere gwikana ni thini ndona ukindumira ndumiriri njega cia DJ Retuna kithini wa studio DJ Vera na ni tukumomenya thutha kaire gatari kuria no theke tombe tuingirire ndereti tu ya muthenya wa muthi tondu muthenya wa muthi maundu maria turariri ni maundu megia andu ethi he gathina nyonete kena aciari na muciari ni njui ha ni uranjigwa na ni ngwenda tuiguane tumenyenete tugwika muciari ringi thomithitie muruguo kana mwari gwa gathoma riu ringi we imire kire gothe wari nakio kiendia ugitiga gwaku gutari kindu riu mwana ucio ndari arona wira aikarite hau mucii aririo arathia kehingira kiubu ona ndarenda kwaririo ukona na wamwariria ni mwanake mugima ukona ta arenda kurira to ndari arona wira ango ni muiritu ona ni areiga ni eguthi kwiita tugwika atia ciana citu tuguciariria atia mathina mara maragia anake na airitu aitu na ciana citu thaa ici ni mariku uhoro wa kwimenya na njira cia kuonana kimwiri uhoro wa dawa cia kurefia uhoro wa kwaga mawira na uhoro wa nginya kwimenya na kuhota guikarania na andu aria angi na kindu gitagwo survival skills ni maundu macio ndingita gutariria wega nigukwenjera ndakwenjera hani nigetha ngwiriganira ndina thiini wa studio ndina Evangelist Mugure wa Kamura wi mwega Mugure ndi mwega muno bwana Njoroge ndacokia ngatho tondu wa gukora ingi na no ngwenda gukigeithia mwiroreri witu ni njui ni metereire muno no horo ni ukoretwo wi munene muno na gwakorwo kihutia andu aingi na koguo kwiciria andu ethi ihinda tariri tukinyite ni undu wa bata muno na wa goro koguo ni ndakena muno ni tondu wa guka na njui no tukumateithia na no tuguteithika kwanyu ni njui ni haria kibicoi ugithie Kagema waima Kagema ri uke na barabara ya kwa Maiko uke wakinya haria wahituka haria boy kamitiri ndugaingire ria bai wabatire ya DB uthie nginya haria Ting'ang'a tukinye kwa Wanega kwa natia ndio nao uhoro wa kukiarie nikiarie Wanega kana Wanega wakiarie nikiarie Wanega ni fafa Wanega na he na your brother ni twashidanaga nake drama ario kuo muci gwitu ngai ni aturathimite twi iheo na ni wega muhuthagira ru iheo cia nyugo ni tuthagira iheo citu na njira nene my brother ni kurita aritaya akenjenga Karume primary hau no hakuhi hau na no athie maguru ni athia na ngiringira haria Ting'ang'a hatuke gwa thimiti akire gwa thimiti mireke muthara exactly nima haya riu ri na your sister ni muini na my sister ni muini Triza Waniga no ngi etagwa ni Waniga no muini karibuni sana ni mwaka ndahutiria andu kira ndira twaririe muthenya wa muthi andu ethi ni magiitwo ni maundu maingi muno na ngociandika nyambiririe na Mugure anake aitu na airitu aitu ri ni mararigwo kuria mekurora mathina ma ni matindikire muno na no ngikeria kumuthikiriria aciari tutira ma understand tutira takwaria ruthiomi rwao tutira takwaria taruno na nyimbo citurathaka haha he mucirari goru ni nyimbo iriku mutwikiriire no nicio mareka atia nicio maraigua ni horo wa ma bwana Njoroge ati haria tukinyite aciari aria twinao wa mbere murererera marerirwo naguo kuma kiambiriria ni utiganite muno na murerero aturarira muthenya wake wa muthi tondu namo maundu marathie macenjetie o muthenya na tondu wa technology na maundu maria makirikuo na nitugaga maita maingi maundu ni maratengera oguo maratengera noguo namo maundu marathie macenjetie na tugakora uria kwarera nagwo tene tiguo kurarira no muthi tugakiuga atiriri aciari o muthi ni megubatara wa mbere mambe ma understand ciana ciao tondu ithu ni twetaga ciana na tugaciariria na tugaciira maundu ma nimo mekuo ma nimo mathina maria muracemania namo ma nimo maundu maria mukutungana namo o mugikuraga kana challenges tucitaga mathina maria makoraga andu ethi koguo tukoiga atiriri wona twathomithia ciana icio ri na waciari mwena uri ungiri magerie guikara thi na ciana ciao one mama understand kana mama erebe magote kumathikiriria tondu kiria kiraga muno gatagati-ini gaka ri ni kwaga guthikaniriria tondu tene andu matieragwo ciana citie muciari niwe waigaga noiga ni njira nino iyo niyo yarumagirirwo oiga gutigwiko kana gutiguthio guku gutiathiagwo rugamiro hau uyu ni mwanake uyu ni muciari wina mwanake araririo kehingira nyumba nginya riu no ngiuria muciari muingi araiga maciari ngi maraiga atiri ona ndira taranywa bangi ona ndira taranywa dawa cia kurevia ona ndarahota kwiyaria aririo no kurira ndi muciari thaa ici Waniga ri ngwariria mwana wakwa ati umenye ndina wendo munene muno kuri mwana uyu ndamuthomithie ndiciete no kanduta thina-ini no nginya ciana iria cithio yake itiri irathomwa tondu gutire kindu nake mwanake ni anjia gucambia itura-ini akiragwo atiriri atira kongia kenenge ndu ugurire gacau thina uria wikuo muno he kindu twitaga effective communication ndikana na ni undu wa muciari we muciatiriri ni ndiraheana ndiriariria na muyuthi uyu atia tondu muno hena gaps cikoragwo ho muciari uyu ndari aramenya atiriri mwana wakwa
ario thiini wa stage cia development ni gukura arakura na hena ikiro ciganona arathia kigeraga na the same time ni undu wa mathina macio mekuo tukiga atiriri hena kindu twitaga socio economic challenges iria ati rigi ni kwina wagi wa mawira cikarehe kindu gitaga high level ya frustrations riu ukona mundu uyu ni aiga ina cocoon kwihingira aiga kanyumba-ini kau na ringi muno kiria kiramugia ni kuremwo ni kumanage stress iria nacio tondu tugaga atiri stress muno ikoragwo ihana tari pressure ni uri wahuha baruni the more uramikira pressure ingiaga riumiro ni kuripuka ripukaga ugakora mundu uyu ndari na way cia kuruta pressure iria ethinie wake na riu mundu uyu tadu tungiukire na baruni no tumihuhe the more ndiramikira miruki noguo kuripuka no ingikinya handu ndamikira miruki ngamiruta misa getheji ukoraga baruni yo ni hinya muno ikete atia iripurutu ina ciana nyingi muno si that verge ya gwe mayakuhi muno kuripuka na kuripuka ni kwiita kuripuka ni kwambia gukorwo na defense mechanism stare njega okona ni abia kurira njohi-ini ni abia kurira drugs-ini na ni undu wa kwaga kwariria uria kwagirire that effective communication tugaga atiriri toguo turaraniria nawe naguo tureka riu inoro hena kindu gitagwo hena feedback ni njoyaga feedback kwi mwana wakwa feedback ni atiriri ndi ndimuheaga chance ya kunjira uria we araigua kana riu ni ndiaga igatiri no mene ni ndaguciarire no menyera ndaguthomithirie na the more amwira atiriri ni ndaguthomithirie ukiaga wira tawi ithu ni heribwo ni njui ni warukorire rina gatiriri so many vijana so many kwa nguvu mwisho wa kusoma tutapata kazi nyingi sana no gakora atiriri umuthi gutire na nukio tukuga muciari ni understand no ntwago ni kurucenjia tuge so many vijana so many kwa nguvu mwisho wa kusoma tutatengeneza kazi nyingi sana ndio tuko na support system cia guthondeka mawira exactly haya tariki tuka kwi girl child nacio nyingire pressure cio taru pressure airetu nini niki mwiretu urikitie thukuru kana kuma high school what are the pressures iria iramutindika wa mbere ni wira wagi wa wira haria tukinyite thiini wa bururi witu kwina thina muno wa andu ethi in fact generally kwi girl child na kwi boy child maga mawira ri especially ri wairetu ituri na nimekwenda guikara muturire uria uraikarwo ni aria angiri ni marekora ni maraingira maudini matari mega wa mbere magathi magetha sponsors tondu ni mekwenda guikara maisha mega ni mekwenda guthondekwo gacuiri tari angi mwiritu ni kwenda kuikaria na ikomborere kanyumba gake na tondu thina wa wagi wa wira na thina wa wagi wa muturire mwega agekora ni ingirire maudini macio mangi mothe wa keri ni tondu uria kwina pressure ingi ci guku andu-ini mwiritu ni agimarire ni arekirie cukuru ni arerwo hika thiugie mwana ni aratindikwo muno either ni aciari kana ndora mamurigiceirie kana ona ni tondu wa aria mari arika riake aria hi matengerire makihika kana makiona magigithiaga fere wona atindikwo nage na pressure icio ni arekora akiingiria thiini wa maundu matari mega either gatengera kagia mwana kana akaingira thiini wa kihiko atari aratua matua wega na nigo urakora hiko icio ciana icio ciraingira matari na uhoro wa umenyo na kwenda gutaukwo wega niki areka itiratura muno tondu aingire tondu wa gutindikwo kairitu gaka riu na nikarikia thigura nikagimarire eri gathorio gatigetikire guthorio ni kwaho ona mabagia guthorio tene o kuria primary mabagia guthorio tene no turoiga atiriri mwana ni emenye akinye stage ya ukorwo ni eyui no ni gutinia hanini karaiga atiriri ni ruona ni ndigagwo ria gwika tondu igetia njire mami ndenda guthi out eciragia ndathi kuria nake eciragia nginya ngero gutiguthio kundu ikara haha gwika atia riu project iyo ni ramatindika muno wambe tungiuga atiriri ciana ni ciambe cituike cihokeku nigetha muciari agikuhe rutha rwa guthie bash kana rwa guthie handuri ni ekumenya ndagu trust tondu to uru rimwe ni wega nginya kumaheaga freedom mundu agathie agathoma na make tondu mundu uri uhingagirwo na twana ona uguo nginya tukirerwo ciana iria ciahingagirwo muthenya uria mwana ucio akagena ukamwekega gucomoka acomokaga ageka maundu maria mothe mekagwo thino matari mekwo na mekagwo no uyu wa uheagwo kamweke na akona freedom yake ya guthi kwimenyera na kwimathira tungiuga matuike na magena trust nigetha muciari amwihoke nake atuike mwihokeku riu hetwa na turakirerwo gwa cuwe turarerwo ni maundu ni macenjirie ringi mundu ni single mother kana ni single parent no riu ndangihota guikara na mwana nginya thia gathukume agatigira mwana cuwe
riu cwe aroka akahenio na tundu twikuo mwana agathio maramari mundu cucu kurora atia kana tondu tari cucu ratirora thiwe kumenya mwana kuria thiri atia kwanja igwa ba mlambe ndoi ni ndu icio aigwa amunye ndoi icio ni ndu muno challenge ire roka kana changamoto ire nene muno ni kindu kitagwo mentorship na hindiria muciari ona uria wi mucie atigira mwana cucu wao ni atige kuhe jukumu yothe gutigira cucu wao mawira mothe tondu ugukora cucu ndari aramenya changes iria ciikuo kana uria maundu macenjetie ndari understand ndari nyit ndari taukwo ni tuge kutaukwo ni ku understand ndari taukwo social media no ana utuika ni kuri social digital tamwe arata kwa joy my thini wa social media ugakora eni taru my sister uria wito mukoro akiri social na ena ciana akiri Facebook kuga gitigirwo kana kau na kaire tuko gake na ni ndiraiga atiriri na ni wega uko makaheo mentors na hekindo thini tugaga thini wa social learning theory na evangelist tondu ni njue kanitha-ini ni akumenya na nekite psychology akoraga ati ithuĩ twĩ product ya uria tureretwo tugaga atiriri ni ndita kiarie the product ya nature hena maundu maria ndoire gwi baba witu tariu baba witu ni mukuhi na ni nona ndikiri muraihu na onake ari ni anjiraga ni ari ngita na ungira family itu ni ati ginya agi tandu metaga kubai kiche ni adaka one man guitar ugakora atiriri maundu macio tuoire gwitu mucie njini no ni hari nacha ni ho ndirenda guthie nacha ndarerwo ha he kindu twitaga self awareness tree merie ekoragwo ekiuga atiriri ndiretwo environment ihana atia niyo twitaga nacha ndona muti ni uri track ithe tugacieta atiriri the attitude agukura na attitude no mwana ureretwo ni social agukura na attitude ihana atia kuri uturo then matunda to mannerism no cikorwo ci good manners kana bad manners kuregana riu ngerekereria njuge atiriri mwana uyu na cucu ena challenge imwe nene muno agikorwo cucu ndara understand mahinda ona biblia ni ugaga atiriri tutaukwo ni time and seasons riu agikorwo ndara understand mahinda maria ararera mwana uyu no muhaka arirutwo ni andu angi maundu mangi na muciari ucio tigite cucu na nikio evangelist haha ni marekwo mathie programs ya kanitha ndio turacokereria kande gatari kuraya ndona mundu retwo Milka Maina ekuria kundu itagwo Rungai Kajiado Rungai Kajiado na nigukwariria Milka Maina ndona report yaku muno ndona ringi muno na ndero kugeithie mugure ndero geithiria kare tukoga kwa mugure jitagwo baba ndungu ndi kuria Ruiru na ugia na muthenya mwega nikogo muthenya waku ni arakuria asante sana tugucokereria kande gatari kuraya thina mbere na gutuma ciuria kana woni waku tukirora uhoro wa mbeu njithi na mathina maria maratindikiriria mbeu njithi nginya kaigwa rukire ngioya no kamukwa turacokereria kande gatari kuraya